Ndakugeithia wi mwega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nani mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe nduĩke wa gũkũrehera kiugo gĩake gĩtuĩke gĩa gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku. Hamarĩtwo njĩtagwo Magdalene, ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo mũno makĩria. Ũmũthĩ tũgũthoma kiugo gĩa ibuku rĩa Luka, Luka 12. Na kiugo kĩrĩa ngũthoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩa andũ arĩa maugaga atĩ andũ amwe nĩ magakuo, arĩa angĩ matigwo metoro. Ĩtagwo rapture. Atĩ kwĩna andũ amwe magakorwo makomete, arĩa angĩ magakorwo mekĩte atĩa, amwe moyo, arĩa angĩ matigwo. Tũgũthoma ibuku rĩu rĩa Luka nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tondũ niĩ ndanona ũndũ ũcio ndambire kuona wĩ movie, na movie ndana watch ĩgakorwo ĩhiana ũguo na ĩkahũra mũndũ. Niĩ ona nĩ ndetĩkĩtie atĩ nĩma Jesũ agoka ahurie andũ amwe amatigeta. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũthome maandĩko nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ, nĩma biũ ũguo nĩguo gũgathiĩ, tondũ nĩ handĩke but nĩma nĩwe Biblia kwĩna part ĩmwe yandĩkĩtwo ũguo, kwĩna kũndũ kũngĩ kwandĩkĩtwo ũndũ ũngĩ. Tondũ ũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Luka rĩ, nĩ ũkũigua ũrĩa Jesũ augire. Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twathengerera magũrũ-inĩ maku tũrĩ andũ ehia mũno makĩria, tũkĩhoya kũrekerwo mehia na mawaganu maitũ marĩa twĩkĩte mbere ya ũthiũ waku, tũgatuĩka na tũgethahia. Baba, tuohere mehia maitũ nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka tuma, nĩgetha mahoya maitũ matuĩke ma gũgũkinyĩra, rĩtigakorwo rĩ inegene matũ-inĩ maku, kana Baba mahoya maitũ mage gũgũkinyĩra. Ngai Baba witũ, twahoya tũkwĩnyihĩrie mũno makĩria, tondũ nowe wiki tu twĩhokete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ririkana o mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ gĩaku, reke tu roho waku amũteithie gũgĩtaũkwo kũringana na wendi waku. Baba, ibuku rĩrĩ rĩa Luka nĩ rĩaragĩrĩria maũndũ maingĩ, no ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Jesũ augire, ũhoro wĩgiĩ wa gũcoka. Reke ũtũteithie tũtuĩke a kũmenya nĩ atĩa waugaga na nĩ atĩa wendaga tũmenye Mwathani. Reke tu twarie ciugo iria nginyĩrĩrĩku na iria cibatiĩ kũiguo nĩ ciana ciaku. Twahoya ũtũtongorie, ũkorwo kĩambĩrĩria gitũ, gwata kĩrĩkĩro gitũ. Baba, twĩrigicĩria na mwaki wa Roho, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Gũikara mwĩiguĩte. Luka 12 ngwambĩrĩria 35. Luka 12:35 ĩkuuga atĩrĩrĩ, ikaragai mwĩhotorete, mwĩharĩrĩirie gũtungata, na mũige matawa manyu magĩakanaga, o ta andũ metereire mwathi wao acoke kuma iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Nĩguo rĩrĩa agacoka arĩringaringa mũrango, mũmũhingũrĩre o narua, nĩgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega harĩ ndungata iria mwathi wacio agakora ciĩiguĩte rĩrĩa agacoka. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, nĩakehotora acitungatĩre, acikarie metha-inĩ, na acoke acirehere irio irie. Nĩ ũgakorwo ũrĩ ũndũ mwega harĩ ndungata iria mwathi wacio agakora ciharĩirie, ona angĩgoka ũtukũ gatagatĩ, kana thaa 9 gũgĩkĩa, whether atakuja asubuhi kana thaa 9, nĩ agakena mũno akora ciharĩirie. No rĩrĩ, menyai ũũ, korwo mwene nyũmba nĩ amenyete ithaa rĩrĩa mũici egũka rĩ, ndangĩarekire nyũmba yake ĩtuuo. Ona inyuĩ no nginya mũikare mwĩharĩirie, tondũ Mũrũ wa Mũndũ agoka ithaa rĩrĩa mũtamwĩrĩgĩrĩire. Jesũ nĩ aroka, yes, one mũrango-inĩ, yes, no agoka ithaa rĩrĩa mũtamwĩrĩgĩrĩire. So sijui hii topic ya mtu kukwambia Yesu anakuja hii mwaka, anakuja next year, ilitoka wapi? Juu Biblia inasema Jesũ agoka ithaa rĩrĩa like hakuna mtu atajua rĩrĩa mũtamwĩrĩgĩrĩire. Aya marauga nĩ aroka rĩ, mamenyeire kũ? Okay. Petro akĩmũria atĩrĩrĩ, Mwathani,
nĩ ithuĩ ũrahe ũhoro na ngerekano ĩno kana ũrera mũndũ o wothe? Nake Mwathani agĩcokia akĩmũũria atĩrĩ, ndungata ya kwĩhokwo nĩ njũgĩ, o ĩrĩa mwathi wayo angĩkĩhokera kũroraga ndungata ciake na aiciheage irio hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ĩrĩkũ? Nĩ gũkorwo ũrĩ ũndũ mwega harĩ ndungata ĩyo ĩrĩa mwathi wayo agoka akore ĩgĩka ũguo. Yes, ngĩkorwo werirwo like sisi kama Christian, ithuĩ tũrĩ andũ arĩa twĩiguithanĩtie na Ngai na tũthomaga maandĩko rĩ, meaning nĩ twĩ wega na ũũru. Ũguo Biblia irauga atĩa? No wega tuikare tugĩkaga maũndũ like hata Yesu akirudi atupate bado tunatenda mema, ndagana tukore tugĩka atĩa twĩ mahĩtia-inĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ nama nĩakamĩhokera indo ciake ciothe. Yes, agũkora no ũnyitĩrĩirie wĩtĩkio, no rĩrĩ ndungata ĩyo ĩngĩra na ngoro yake atĩrĩrĩ, mwathi wakwa ndaracoka narua, nayo yambĩrĩrie kũhũra ndungata cia arũme na cia andũ anja na kũrĩa na kũnyua na kũrĩo rĩ, mwathi wa ndungata ĩyo agoka mũthenya ũrĩa ĩtamwĩrĩgĩrĩire rĩ, ona ithaa rĩrĩa atoĩ rĩ, nake nĩakamĩherithia mũno na amĩtuĩre cira ta wa andũ arĩa matarĩ ehokeku. Gũtiraringana kana wakorererwo mũthenya ũcio. You know, kwĩna mũndũ sasa juu kuambiwa Yesu anakuja hii mwaka next year nini, kwĩna andũ rĩu maikaraga makauga na ni kama nimeokoka sana, ukakora mũndũ ni aregenyo. Imagine mũthenya ũcio wa kũregenyũka rĩ, Biblia ĩrakũria atĩrĩrĩ, what if hiyo siku ndio Yesu anarudi? Ithe ndũkaherithio ta andũ arĩa angĩ? Yes, tondũ ageciria ũguo nĩguo tũrĩte wĩke. Yes, anajua yes, but wakiuma ndungata ĩrĩa imenyaga ũrĩa mwathi wayo endaga na ndĩharagĩria kana ĩgeka ũrĩa mwathi wayo endaga. Yes, kwĩna andũ moĩ ũrĩa Ngai endaga no matikoragwo na shughuli, ĩkahũrwo mahũra maingĩ tondũ we nĩ ũgakorwo ũĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai no ndwĩkaga kũringana na kiugo kĩa Ngai. No ĩrĩa ĩtoĩ na nĩĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire kũherithanio ĩkahũrwo mahũra matarĩ maingĩ. Ũrĩa wothe ũhetwo indo nyingĩ agetio indo nyingĩ, nake ũrĩa wĩhokeirwo nyingĩ makĩria nĩagetio nyingĩ makĩria. Yes, no wega ithuĩ tũramenya ma tũikarage tunyitĩrĩirie wĩtĩkio ũcio na kiugo kĩu kĩa Ngai. Na hau nĩho ngũkinyia rũgano rwa rapture nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai agũtongorie, akũgitĩre na akũmenyerere na akũrathime mũno makĩria. Bye bye.